Hindi ciothe mundu anaumagara gwetha waramano matanya make na mafamily yake makoragwo mari ma iguru. No family imwe kuma mwena wa Kariru Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga maundu ni mugaru, kuona ati mwana wa uria wathiete bururi-ini wa Saudi ndari acoka kumana na kiria family no yugite ati ni ndwari iria yamugomeire. Muciĩ-ini kwao mwena wa Kariru nikuo tumakorete mari mihango-ini yao ya umuthenya, na matuona makagia na gikeno kuona ati maturaga maroraga na thome wa muciĩ wao metereire uria ukamauma na thome kumahe uteithio wigie mwana wao na kana riumiriria. Taciari tukoretwe na kimako kinene muno tondu o mara andu magatwiraga katwenirie mwiritu ku Saudia tukerwo katwekire atia riu kwa bahati njega onywe ino ni mweka wega mwoka guku na nigetha menyeke Kenya musima ati tutiendie Wanjiku na Wanjiku timukuo moyo tondu kiu nikyo kiugo kia ndurirwe ni ndurite na andu abatukirana. Family ino riu ihuritwo ni ihoru thutha wa mwana wa gukorwo ari thibitari-ini kwa ihinda ria miaka 10 na mageria kumenya mamwigie maundu makoretwo makiringa ihiga. Niria ndakinyire ku ndakorire Nancy ni athire agi faint agitwarwo thibitari etagwo Sultan Habib ndimiui atwarwo ku athire coma straight kuma faint athire admitirwo athire ICU straight na ria ndamukorire thibitari ndagikorire ICU gutikire undu twaririe ngigeria uria ingeikara ku tondu ciana kaundu ge guthira na ihenya na ngeikara ta mieri 3 mieri 3 ugiko bado ndari kawa ikibidi nie nyinuke Kenya ndageria gu plead uria kungithie ukirema ni tondu ari ICU ndangikuweka na ndege ngiro no gathirikari yanyu ngiko ikiria ni ngire private jet imotoa imuinukie no hatari uguo riu ona ningi ona ni harituha ngiuka Kenya. Maratariria ati makoretwo magitungio kinyararo kiritu kuona ati ni mendete indo ciao muciĩ-ini uyu niguo kugeria kumenya wigiriri wa mwana wa undu uria utari wakinyanira nginyagia umuthi. Nie twageire na kieha kiingi muno ngika juu chini tugipambanya guku ni gucanga ni gwika atia na tondu kundu kuu gutithie kagoro ngika plan ndekite ya guthie tari wira ngigura visa tari wira ndathie no muimu wako wari ngone my sister kana ni gugikua kwire kana gwathire atia na ni ndagurire ngiendia indo ciakwa muciari makiendia guku tukiendia indo citu ngikinya Saudi Arabia ndakinya ku ni ndethire Nancy ihinda inene muno na ndiamuonire tondu gutire mundu waheana ni kwa twario thibitari eyo Habibu ni manjirie ni transfer lakini gutire mundu wanjira ni transfer yaku o hau gacagaca-ini ri mundu uria ndathiete wira gwake akinote ndina maundu ndina moku akini deport akijokia Kenya riu ajokia Kenya igituika ni bride riu tugituika ni tworanwo fiyo na Nancy ni tworanwo fiyo na tutie kuria koragwo ona tungimenye moyo sisi narundi kama kawaida. Aliu makaire minister wa maundu maja wa bururi Alfred Mutua kumateithiriria umwe wa gukinya bururi-ini uyu niguo mamenye mwana wao atari atia kuona ati ni undu mahinyagiriria nginya umuthi. Ndingienda Musamaria uria ungioneka mwega ta kuma Noro kana kuma kwa thirikari uria ungibota kuthi kuu thibitari amuone arikia kumwona oke anjire ithe wa Nancy tiga utindo makite ringi Nancy wakue moyo ni kindu kiu no kyo ndi ngoragwa njeterere kingi ngenie tondu rimwe nani wa gukwa thirikari ningeretie kona ajumbe makwara magikoragwa na gutiri soti ngoragwa ngiona. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kariru Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.